Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũtugi we mwene thayũ. We mwene gĩkeno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa athamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra famĩlĩ yakwa tha, ndanengerana mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũũru wothe na roho wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩũhotanaga mũhotanĩre, Na ndũgamĩte na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35, atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũmũhotanĩre, na ũmũhe thayũ, o na ũmũhe meciria mega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana. No metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana ona twanyitĩkana tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa ũtũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa athamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Mamomore magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Caitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ, ta kĩgongona gĩa Theophilus, na ũtũhe hinya, na ũtũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, Mũthamaki wa athamaki, reke tũkũgoocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩnjũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna, na nĩ ũũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa me na hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Caitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, na ohorirwo tene. Na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wa, andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩa ma makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova, matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩ ho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, na ũmaiyũrĩrĩrie na Roho waku Mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ, na cũcũ wa njoka na mũrwaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgooca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa, atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa ĩgũtũkinyia. Nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we, o na rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ. Nĩ njetereire kũigua kũhootanĩrũo, o na rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorũo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtetera, rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku We Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato. Jehova ndwacenjirie thauti, Mũrũguo ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba, na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Agosto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na akoiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imũra? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkareke mahunjie marĩ ohe. Ndũkareke tũtungate tũrĩ ohe. Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonje wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, Nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie. Angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ caitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwaritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia, ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na ma na roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu ona ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai. Nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩ arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri. Rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengiũ Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ mũteithĩtio nĩ Ngai na mũkarahũrwo na mũgaikario nĩ Ngai. Nĩ mũtindĩtio wega nĩ Mwathani Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩtĩkĩrie tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tũmũtĩithie, tũmũkumie, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe, tũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ tondũ wa kũreka tu tũigue mũgambo wake. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkoragwo hamwe na andũ ake. Niĩ nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku arĩa makwendete. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa matarambararia mĩhianano na andũ arĩa mataragoca Ngai ng'eni. Nĩ ũrũaga mbara igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku na ũkarũĩrĩra ũtheru waku. Ithuĩ tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ. Twĩrirĩria kwambanĩrĩria nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nderirĩria ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagũthaitha ũngitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũyũ ũnengerete. Tũgitĩre maũru mothe ma caitani, tũgitĩre maũru mothe ma ndaimono, tũgitĩre mĩbango yothe ya caitani ya ũrĩa mũũru. No tũgitĩre hamwe na ciana citũ cianake na cia airĩtu. Ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ iria ũtũrathimĩte nacio. Twerirĩria kũgĩa rũgendo hamwe na ciana citũ, tũtirĩcitigaga na thutha. Nĩ tũrĩtwaranaga nao, Jehova ona me kũraihu na me gũkuhĩ nĩ ciana citũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha, twĩ nawe nyamũ ndĩani itiĩtũnyitũkia, twĩ nawe tũtiĩhorokera njũĩ-inĩ, tũtiĩgũa marima-inĩ, ona tũtiĩcinwo nĩ mĩaki, ona tũtiĩtũngana na mĩkora barabara-inĩ. We wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makũnyararĩte mũno, nĩ kũrĩ maragia ũũru waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na magetĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa matariĩ tao, magathikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matariĩ tao. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ rĩthũkĩtio nĩ amena Kristo, nĩ rĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai na matendete Ngai. No ithuĩ twahoya rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre tũgĩgũtungata. O rĩera rĩrĩ norĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Mwathani. Rĩera rĩrĩ norĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Ngai. Rĩera rĩrĩ norĩo tũkũhũthĩra tuge nĩ ũhonokanagia na nĩ ũgitanagĩra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũheaga andũ aku security njega. Ndĩ mũira nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete. Ndĩ mũira nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete. Ndĩ mũira nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe. Hithĩra kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa TV nĩ tondũ nĩwe ũkĩneanĩte. Hithĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ithuĩ reke twagwo ho nowe wonekane ho. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Tũracokia ngatho nĩ gũtũgitĩra matukũ macio mathirĩte kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nao o mũthenya wa Friday. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũhũthĩrie mĩkĩre ya maũndũ, tũhũthĩrie mĩonere ya maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai. No tuĩke wa kũ provide kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ indo ciaku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, twerirĩria tu o ũrĩithie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwene hinya, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, reke tũtikanyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Thĩ ĩno iyũrĩte nduma, thĩ ĩno iyũrĩte thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Twĩ moko-inĩ maku tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku tũhe hinya. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni na tũtikũinamĩrĩra Ngai iria iraria ũhoro wacio. Tũtikũhoya Ngai cia mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twĩthurĩire. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩthurĩire. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wambirwo mũtharaba igũrũ, ũgĩkua na ũkĩriũka, na ũkiuga wĩra nĩ warĩka. Twĩ moko-inĩ maku. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwene thayũ na mwene hinya. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wareka tũgomane rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩ tondũ wa gũtwenda. Twagomana nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagomana haha nĩgetha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru na nĩ ũhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na mũcukani na caitani. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Morutani nĩ maingĩ, aheani a kĩrĩra nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai. Wĩra waku nĩ mwega na nĩguo twambararia na kũrĩ we. Ũmenyerere na ũgitĩre na aruti wĩra waku ndũkareke mathĩnĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Mũrĩ ona thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Petero mahinda marĩa akanire Jesu, amũkanire na mĩromo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Paulo, wa Petero, tondũ niendete Mwathani, no amũkanaga na mĩromo nĩgetha egitĩre kũrĩ oragani. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. Na tondũ thakame nĩ yanungĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu oragagwo, na tondũ itũũra nĩ rĩarũrĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu anyitirwo, Petero ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kuga ũrĩa niĩ ndimũĩ. Nĩ kwĩgitĩra egitagĩra nĩguo nyonaga, na nĩ gwĩthara etharaga. No harĩ gwĩthara nĩ tũkwendwo tũthaithe Ngai tũtige gwĩthara na mĩario ya ũrimũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petero etharaga Roho ndaikũrũkĩte. Hĩndĩ ĩyo Petero etharaga itũũra-inĩ rĩu, Roho wa Ngai ũrĩa merĩirwo arĩ we mũteithia ndokĩte. No ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai witũ ekũnjaragĩria na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩ ngũkuonaga we. We ũrenda kuga ũrĩa gũtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. We ũrenda kwaria maheni hau ũrĩ nĩgetha wĩteithũre kũbutwo wĩra, nĩgetha wĩteithũre maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie. Ririkana we wĩna hinya na ũhoti kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai. Uga ũrĩa kũrĩ, aria ma, na Ngai witũ anjĩra ngwĩre na mũgambo mũnene warie ma. Nĩ njũĩ nĩ ũrahenania wabici-inĩ, tondũ nĩ ũrarutwo mwena wa mũhuro ũrorio mwena wa kĩanda, ũgetha maheni nĩgetha ũtigwo hau ũrĩ, ũgetha maheni nĩgetha umagario kana ũtige wĩra. Nĩ kũrĩ maheni marĩa ũthugundĩte, nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte, no bangũra. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũũgĩ. Mwathani arokũmenyerera mũno, no tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtarĩ mĩgima. Tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtakinyanĩire. Tiga kwĩgitĩra na ciugo cia maheni. Nĩ ũgũkana Mwathani Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkana Ngai ũrĩa wendete. Na wakana Ngai ihinda rĩrĩ, ũririkane nĩ woima thĩinĩ wa orodha ya Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndarenda maheni, Roho wa Ngai ndarenda itherũ, Roho wa Ngai ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Wara ũrĩa wĩnaguo wĩra-inĩ, wara ũrĩa wĩnaguo mũciĩ-inĩ wanyu wa thoguo, tondũ nĩwe ũtuĩtwo administrator wa estates ya your parents, wara ũcio Ngai ndarakenio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩnaguo wa kwĩgũtha gĩthũri tondũ nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ ihĩĩ cia nyũkwa na aarĩ a nyũkwa, tigana naguo ũige thĩ. Roho wa pride ũige thĩ. Roho wa Ngai ndakae kũgirĩka nĩ tondũ waku. Petero akanire Jesu maita matatũ na amakirio nĩ mũirĩtu na akĩmakio nĩ andũ a itũũra rĩu, na nĩ matuĩrĩtie makamenya nginya mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Petero ũrĩa ũtariĩ. Menya Caitani nĩoĩ mwarĩrie waku na nĩoĩ nĩ ũrutaga ũira na ũkoiga wĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Caitani nĩoĩ nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai, ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Caitani nĩoĩ ona nĩ ũhoyaga mahoya ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ona nĩoĩ nĩ ũtongoragia maũndũ maingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩkinya handũ gĩgũthitangĩra mwarĩrie waku, kiuge na mũhoere wa mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna Ngai, mũthomere wa kiugo kĩa mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, mũtaũrĩre wa kiugo kĩu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Na nĩ wagaga gũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no nĩ ũtaũkĩkaga nĩ tondũ wothe ũrĩa wĩho, rũmena rũrĩa rwĩho, rũthũro rũrĩa rwĩho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwarĩrie waku reke ũmenyekane, mũhoere waku reke ũmenyekane, ona reke kũmenyekane nĩ ũrĩ thiritũ no tatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ na Petero rĩrĩa Ngai ekũndutaga ũhoro wa Petero nĩ ndutĩtwo maũndũ maingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Gwatuĩkire mũndũ ũrĩa rĩ marĩ rũmwe na Jesu, mũndũ ũrĩa rĩ mwarĩrie wake rĩ hĩ onake rĩ nĩ ta wa Mũgalili. Mũndũ ũrĩa nĩũĩ andũ acio ririkane no monaga Petero akĩũngania mĩgate ĩrĩa yatigara. Andũ acio no monaga Petero akĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesu, akorwo arĩ ũmwe wa arutwo arĩa magiragia ciana ithiĩ kũrĩ Jesu. Andũ acio menye kĩng'ang'a-inĩ no monaga Petero akĩguthũkĩra Bartimaeus nĩgetha oke ahonio na maitho. Andũ nĩ marĩ na ũira waku na ndũngĩhota gũcenjia. No ndũgakane Jesu Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũgakane Jesu Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayunani, Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Na Sadukai, na andĩki marũa, na Farisai, hinga cia wĩra wa Ngai. Ndũgakane Jesu Kristo ũhenanie nĩgetha ũtonga waku ũke moko-inĩ maku. Nĩ waigua we? Roho wa Ngai nĩ arakuona na akona thugundo ciaku ciothe iria ũgũthugundĩte na iria ũthugundĩte. Ũira wothe wĩnaguo wa maheni ũtharie, wandĩke ũrĩa kũrĩ. Mwathani akũiguĩrĩre tha na akũhe hinya na ũhoti. Ngenagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake niĩ nawe, tondũ aihũragĩra mũndũ diet ĩrĩa ĩmwagĩrĩire ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Diet ĩrĩa ĩkwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, menu ĩroiga ũguo. Haleluya. Ndũkae kũguoyoha warie ndeto cia maheni. Ndũkae kũguoyohio ũgarũre ũira ũrĩa wĩnaguo. Ndũkae gũcenjia muonere waku wa maũndũ tondũ mwarĩrie waku nĩ ũĩkaine, ũira waku nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ũgũcario nĩ andũ arĩa mwana matha nao ũthamaki wa Ngai, na nĩ megũkũria kaĩ wathire kũ. Menya nĩ mataũkĩtwo nĩ mwarĩrie waku tondũ nĩ woimire iria-inĩ na ũgĩtiga gũtega ciũngũyũ, ũgĩtiga maitũguo, ũgĩtiga thoguo, na ũgĩtiga andũ arĩa mwarĩ ndũgũ nao. Ũguo nĩ kuga ngwatanĩro ya rika rĩaku nĩ woimire thĩinĩ wayo, ũkĩingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru, na rĩu arata na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ megũgũcaria. No mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ndũgathondeke ũira wa maheni, ndũkae gũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hĩndĩ ya kwaria na mĩheehũ mũgathikagĩrĩria, hĩndĩ ya kwaria ndĩ gatagatĩ-inĩ mũgathikagĩrĩria, ndikagĩa andũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ya kũgũthũka mũgathikagĩrĩria, mũtigakĩae kwaga gũka kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũtũragio nĩ ngima o nawe, ona harĩa nyendete gakima ndikarĩaga hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcenjagia diet o nawe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya kĩroho tuone ta mũhunjia witũ agũire? Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya mũiguire wa maũndũ marĩa tũtarenda kũigua? Tondũ nĩ harĩ maũndũ mũndũ endaga ahunjĩrio mo, ũkaigua macio matiuma mohunjĩrio ũmũthĩ, ũkorwo warĩkia kwagana, na ũkorwo warĩkia kũruta ũira wa maheni, na ũkorwo warĩkia gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo menya ona kĩroho-inĩ nĩ tũcenjagia diet. Try breakfast ya ũmũthĩ nĩ ndita nditũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ gĩtũmi kĩa Petero akane Jesũ. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ warĩ guoya ta Petero. Petero omĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru, na Roho ũcio ndũkareke oime thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke athame thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke agũtige, nĩ tondũ wa mĩikĩre ya maũndũ, na nĩ tondũ wa kũmakio kũrĩa ũramakio. Ihinda rĩa gũthitũrwo nĩ ikinyu, na mathĩna matiĩthira thĩinĩ wa thĩ, nĩ kuongerereka mekuongerereka. Na akorwo wĩ mũrutwo wa Mwathani, tiga kũmakio nĩ tũirĩtu twa wĩra, tiga kũmakio nĩ andũ akuga we mũhonoku, aya nĩ arĩa ma-brainwashirwo nĩ kanitha. Tiga kũmaka, ikara ũrũgamĩte ũrĩ mũthigari mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ thigari njega nĩ ithũkagia mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Mĩega, thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ũguo Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ amenye we, atũme ũmenye we wĩ mũtorania. Na ngũririkanie o rĩngĩ, Petero ti Jesũ athũire, no environment ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, onawe korwo nĩwe ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire, tondũ magimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Taririkana gĩkuũ kĩa Petero, akĩgimara, agimara wĩtĩkio-inĩ, agimara roho-inĩ, agimara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ndaramakio nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩu ũrathiĩ ũkĩgimaraga, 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 na he handũ hegũkinya ũtuĩke ta Petero, ona ũtuĩke makĩria make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agimara hĩndĩ ya mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ othe manyariraga atũmwo a mwathani, amerire tigai kũnyambata mwathani, niĩ ndikũiganana na mwathi wakwa, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga ambwo bũrũri ũcio kĩenyenya wothe. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgĩa na ithingithia, kwenyenya nĩ kuga ũkĩgĩa na ithingithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩinainagia thĩ tiga ithingithia. Na o ũyũ ũyũ watũma kũgĩe na ithingithia ira nĩwe ũrakanaga Jesu tondũ ndaragimarĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndarohĩgĩrĩire roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maithori marĩa marĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero, ngũkũ ĩtanagamba. Ta reke ngũrute hanini ũhoro wa ngũkũ. Ngũkũ kũgamba nĩ kuga kwarahũra. Ngũkũ ĩtanarahũra mweneo, ngũkũ ĩtanagamba nĩ ũrĩkorwo ũnganĩte. Bwana asifiwe sana. Na meciria-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petero, ngũkũ yagamba nĩguo arahũkire tondũ ahanaga tetoro. Akĩarahũka akĩririkana maũndũ marĩa marĩtie na mwathani. Kwarahũka rĩ nĩ kuga uma toro. Nĩ ũĩ Jesu? Ai, ũyũ niĩ ndimũĩ. Na nĩkĩ kĩratũma warie take? We, mũndũ ũyũ e toro. No ngũkũ yagamba akĩarahũka akĩambĩrĩria kũrĩra. Aririkana macio mothe nĩ maũndũ marĩa erĩtwo. Ũguo nĩ amaiguĩte no ndamataũkĩtwo. Nĩ aramona no ndaramataũkwo, arĩ o toro wa kĩroho Petero. No rĩrĩa arahũrirwo nĩ ngũkũ, tondũ ona athuri a tene arĩa manarĩithia ngũkũ nĩ marahũragwo nĩ ngũkũ. Ona ũmũthĩ igĩkinya thaa kenda ngũkũ nĩ ĩgambaga, nĩ ĩũkĩragia andũ, nĩ ĩkũgaga. Na ũngĩona ngũkũ ĩrakũga thaa mũgwanja cia mũthenya kana thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ, ũmĩthĩnje hĩndĩ ĩyo ĩyo, ũmĩtuĩre kĩnyongo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre ĩhĩtithie andũ, tondũ nacio nĩ irikagwo nĩ roho wa ndaimono. Rĩrĩa ciamenyire ciagamba, Petero nĩ arahũkaga na agathiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Na akarĩra mũno tondũ araririkana, ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ndĩrerĩtwo ũndũ ũyũ, nĩ ndĩraũiguĩte, nĩ ndawona na ndigũtaũkĩtwo. No rĩrĩa ngũkũ ĩnjarahũrire, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa ngũkũ ĩnjũkĩririe, ndamenya oho nĩ ndendia mwathani. Maithori macio marĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero matiaragio ũhoro wamo mũno tondũ tũtimataũkagwo wega, no roho wa Ngai nĩ amataũkagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maithori mohonokio. Nĩ maithori mohonokio. Nĩ maithori ma kuohorwo guoya-inĩ. Nĩ maithori ma kuohorwo cioho-inĩ cia kwaragia maũndũ matarĩ magima wĩra-inĩ wa Ngai, ta gũkana Jesu, kuga ndimũĩ, na nĩ maithori ma kuohora mũndũ roho-inĩ wa guoya. Tondũ kuma hau ndacokire gwĩtigĩra rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya ona akĩruta rũhiũ njora agatinia mũndũ gũtũ, ningĩ nĩ acokerio hinya wa moko, areciria mbara nĩ ya mwĩrĩ na thakame. Jesu akĩmũrora akĩmenya ũyũ rĩu ndatigia kuohora moko, tondũ maya moko nĩ ma kũrathimana, maya moko nĩ ma kũhoera andũ arĩa arwaru. Bwana asifiwe sana. Maya moko nĩ ma kũigĩrĩra andũ arĩa mohetwo. Ti ma gũtinia andũ matũ, no igua Petero, cokia rũhiũ njora. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ikinya rĩa mũico, na nĩrĩo rĩarĩ nĩho harĩ ũrutani wa mũico Jesu magĩtigana na arutwo ake. Ũrĩa warutanirwo nake wa mũico nĩ Petero. Cokia rũhiũ njora, tondũ ũrĩa ũraganaga na rũhiũ nĩ akoragwo na rũhiũ, ũrĩa ũninanaga na njora akaninwo na njora. Mwathani, rũhiũ rwa njora akaninwo na rũhiũ rwa njora. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ wahonoka na akũrwo nĩ akoragwo na maithori maingĩ mũno. Aririkana ira nĩ araiguĩte ũhoro wa Jesu Kristo ndaretĩkĩtie, ira nĩ araiguĩte ũhoro wa Jesu Kristo no aramũnyũrũragia, ruo rũu rũkamũnyita akagirĩka ta mũndũ ũgwĩtwo Petero akana Jesu maita matatũ. Maithori marĩa aitire. Nĩ ndĩramenya nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa maithori marĩa nawe ũrĩraga. Nĩ kũrĩ maithori matarĩ kũndũ mangĩtwara mũndũ. Nĩ kũrĩ maithori maharũrũkagia presence ya Ngai. Na nĩ kũrĩ maithori ma ruo matũmaga Ngai arũe mbara. Ũguo nĩ maithori mĩthemba igana? Ĩtatũ, reke tuge nĩ ĩtatũ, mũgendi wa kana na wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye ũkirĩrĩria-inĩ witũ na wĩtĩkio-inĩ witũ na mwĩkĩre-inĩ witũ wa maũndũ nĩ maithori marĩkũ tũrarĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo we nĩ wendete Mwathani, na ndũgakũranie Mwathani waku na statement cia maheni, agreement cia maheni, tũmaheni twa gũcora, tũũgĩ tũmũrimũ. Ndũgacenjanie Mwathani waku natuo. Nĩ njũĩ nĩ ũgũcorete ũrĩa ũgũthiĩ kũhenia mũnene waku, nĩ ũkũbangĩte wega, ũgũkũbangĩte maheni mathaka-ĩ, tiga nĩ ũronekana nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbangĩte ũrĩa ũgũthiĩ kũheana gĩtũmi gĩaku gĩa gũtĩra wĩra, gũtĩra wĩra, ũtĩrire wĩra nĩkĩ, arabu nĩ ũkũbangĩte wega mũno wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tiga kũreka Roho Mũtheru athame thĩinĩ waku nĩ tondũ wa maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũmenyo na ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrotũtongoria mũthenya na ũtukũ. Ngai ekĩre mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, tondũ mĩĩrĩ ĩno ĩna ndawa ĩnyuĩte irabatara gũthengio na gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme. Na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ndawa tũhũthĩrĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya kũmĩnina, tũgĩciria nĩ ya ũgitĩri. Mwaka ũyũ ũkiuga nĩ ũthirĩrĩkĩre, ikuũ nĩ ikũingĩha nyingĩ, maruo nĩ mekũingĩha na mongerereke mũno. No ariũ na aarĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtigakane Mwathani. Gũtiramakania kana nĩ mĩigua ĩrĩa mwekĩrirwo mĩĩrĩ kana twekĩrirwo mĩĩrĩ, thakame ya gatũrũme ĩna hinya wa kũmĩtheria. Thakame ya gatũrũme ĩna hinya wa gũtoria ndamathia. Tondũ andũ nĩ maguoyohirio na njanjo mũno, andũ makĩguoyohio na macindano mũno, na andũ makĩrwo maũndũ matiganĩte na magĩkĩrwo mĩkana nginya kwao mawĩra-inĩ. No ndũkamake, Ngai witũ nĩ andeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku we, na gũtheria thakame yaku na thakame ya gatũrũme, ũndũ ũtangĩtaũkĩka na ũndũ ũtangĩiguĩka na ũndũ ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũtekuĩire ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ mũndũ ũtekuĩire ũmenyo ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno na ti kũmĩtheria igũrũ ũrĩa twanamenyera. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno na thakame ya gatũrũme, na gwatha thakame ĩno ĩ hinya na ĩrĩ ũhoti ĩthambie thakame yaku we, na ũigue na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũregana na mĩbango ĩrĩa yanabangwo kana ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ kũraga andũ kahora. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokia gĩkuũ kũrĩ ene kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aingĩ mararwara mĩrimũ ya gũte memory nĩ ũndũ wa ndawa iria manyuĩte, nĩ ũndũ wa cindano mathecetwo, tondũ ndawa nyingĩ nĩ irathũkia system ya mũndũ. Noguo nĩguo Caitani abangĩte. Amen. Na ndinoiga niĩ mũtikanyue ndawa, ndĩrarĩria kanitha wa Ngai. Na ona manyua aya nĩ megũtherio nĩ thakame ya gatũrũme. Caitani nĩ agũcoragĩra mũcoro na akamenya ũkagwa thutha wa mĩaka 10, ũka backslide thutha wa mĩaka 10. Ũguo nĩ ageragia gũcora nginya mũcoro wa gĩkuũ gĩaku, no ndarĩ na hinya kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ithe ndiakwĩra breakfast ya ũmũthĩ no wĩcirie nĩ sapa. Rĩu mũgũkĩenda tũgĩke atĩa andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Ona no wĩcirie nĩ lunch hour service, no ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na tũtigũkana Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Aciari aitũ nĩ matete memory matakinyĩtie matukũ, na andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa no heani nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ aingĩ mena aciari matete memory, andũ aingĩ nĩ matete memory, na onawe rĩ ũrathiĩ ũkĩriganagĩrwo o kahora kahora. Ona ta rĩu ũngĩũrio Friday twathomire ibuku rĩrĩkũ ndũngĩririkana wega, no waigua ũkaiguaga tarĩ ũndũ haiya, ĩ anga nĩ ndaiguĩte ũndũ ũcio, nĩ ndaiguĩte. Tondũ Caitani e wĩra-inĩ wa gũtharũrũkia memory ya mũndũ nĩgetha ahote gũtawara ũrĩa arenda. Tondũ ũngĩkorwo wĩ nomo wambararia moko maku na igũrũ, Ngai nĩ egũkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mwene ũhoti na mwene hinya nĩwe watũranagia na Jeremia na nowe wĩkuo. Nĩwe watũranagia na Isaia na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na Danieli na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na ndungata ciake cia tene na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. System ya mũndũ ũrĩa ĩrenda gũthũkio na kũgarũrwo ndĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ arĩa mekũigua na marũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Ta njĩra twakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka na ndũkae gũkana Mwathani. Ndũkae gũkana Jesu Kristo. Ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ hinya. Na ndũkae gũcorithio mĩcoro ya maheni ume raini-inĩ. Mwarĩrie waku nĩ ũraiguĩka na nĩ ũrataũkĩka. Muonere waku wa maũndũ nĩ ũronekana. Ona mwarĩrie waku kwanja rĩ, ũraria ta wa mũhonoki, ũraria ta wa mũgariri. Ona nĩ wonekaga woro-inĩ, ũguo unajulikana. We nĩ ũĩkaine, nĩ wĩtanagia na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩkaine. Ĩĩ. Ũguo rĩ, nĩ kũramenyekana wĩ mũrute kiugo, ndũkagarũre na ndũgaconorithie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩnjeteire mũnjĩre twakinyĩtie Jeremia cigana. Na ona ũngĩona ũtanacokerio maandĩko narua ũkamenya andũ metoro hanini. Na nĩ mamakire rĩu maikarĩte ũũ. Atĩ rĩu ekuga atĩ ũngĩ. Amen. Ndũtindaga thani-inĩ na ndũtindaga metha-inĩ, ũrĩaga na ũkehera ũgathiĩ wĩra-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, hinya waku ndũngĩigananio na hinya wa thĩ ĩno. Ũhoti waku ndũngĩigananio na ũhoti wa thĩ ĩno. Ndatheria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndĩho hamwe na ciana ciakwa na mũtumia wakwa, na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa kũharagania mũbango ũrĩa Caitani abangĩte igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kana nĩ ndawa kana nĩ irio cia kũrĩa, no ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Watwarĩria na mũgambo mũnene tũtikae gũgũkana, tondũ nĩ tũteithagio nĩ roho waku mũtheru. Petero agũkanire na mĩromo no ngoro-inĩ nĩ akwendete. No nĩ ũrutani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, tũhotithie kũrĩa tũrutaga mawĩra, tũhotithie mĩciĩ-inĩ itũ kwĩhokeka, tũhotithie biacara-inĩ citũ kwĩhokeka. Na tũtigũgũkana nĩ tondũ wa maũira ma maheni. Tũtigũgũkana nĩ tondũ wa maheni mataraereweka. Tũtikũgarũra ũrĩa tũĩ. Nĩ ma wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ithecetwo ndawa nyingĩ ciĩ mũbango-inĩ wa ndaimono. Nĩ tũnyuĩte ndawa nyingĩ Ingĩ itarĩ mũbango-inĩ waku. No gũtiramakania. Ũnjĩrĩte na mũgambo mũnene ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa kanitha ũyũ. Na niĩ ngamatheria na ngamaamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngarenga mĩbango yothe ya Caitani na ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya Ndamathia. Mũcukani ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai tondũ no twage gũkinyanĩrio thingu, no twage gũkorwo na wega mũtheru, ona wega mũtheri. Twagũtigithũkania na kĩgongona gĩkĩ mũcukani. Kĩrĩa nguohora nĩ gĩkuohorwo igũrũ, na kĩrĩa ngũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ngũtheria nĩ gĩgũtherio, na ngũgĩtheria na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa maandĩko matwĩraga na matũririkanagia maingĩ atĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa ndahũthĩra gũtheria andũ aya nayo, gwĩtheria nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ndaiga andũ aya moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie, mahotanĩre Ngai wa igũrũ, marũĩrĩre mwene thayũ, marũĩrĩre mwene riri, mwene ũhoti mahotanĩre. Igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa marĩamũkĩre, na magongona mao marĩa mangĩruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mamũkĩre. Ndamatigithũkania na ũru wa thĩ ĩno, ndamatigithũkania na wara wa Caitani, ndatharũrũkania mĩbango yothe ya wara wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndamathia, ndamatigithũkania na ikuũ ciothe, roho wa kĩriganĩro ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, roho wa kũra meciria na kũra memory ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Theria meciria mao na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mũtheru. Ndamahitha harĩ we mũrĩithi mwega ũmarĩithie. Ndamanengera na harĩ we ũtwarane hamwe nao. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũthamakĩre na ũthamakĩre nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana, na kanitha ũyũ ũnengerete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27 na nĩ ngwendaga twambe tũcoke na thutha hani kamũraini ga 12 raini ya 12 na ũhoro ũrĩa mũritũ wĩ raini ya 19. Nĩ tũgũcoka twathoma haha raini ya kĩrĩa tũthome raini ya 19, twambĩte kũrũga icio ingĩ nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria raini ya 12 ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 27:12. Ningĩ ngĩarĩria Zedekia mũthamaki wa Juda o ndeto iringaine na ũhoro ũcio wothe, ngĩmwĩra atĩrĩ, rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babuloni, na mũmũtungatĩre we mwene o na andũ ake nĩguo mũtũũre muoyo. Andũ aya matirekĩrwo macoki nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Marekĩrwo nĩgetha matũũre muoyo. Na matirekĩrwo macoki ma ihumo ciao. Haha nĩ ndoigire nĩ ngũtheria ũguo. Marekĩrwo macoki ma ũthamaki wa bũrũri. Nĩgetha matikoragwo nĩ Nebukadinesaru, nĩgetha matikaninwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Maraneana mĩtĩ ĩno ya ngingo ciao, mĩtwe yao mekĩrwo ngingo nĩgetha kũgĩe tu thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ magaga kwaria nĩgetha nĩ ũndũ tu wa thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ menyihagia, ariũ na aarĩ ithe witũ, no ũndũ tu wa gũthingata thayũ, kũrĩmĩra thayũ. Ũkonaga nĩ ndahatĩrĩrĩka, kũu nĩkuo gwĩkĩrwo icoki ngingo. Nĩ ndahatĩrĩrĩka, nĩ ndahatĩrĩrio, no ndikwaria nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ndĩrathingata. Ndikuga ũndũ nĩ tondũ wa thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ũndũ nguga nĩ tondũ wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Nebukadinesaru nĩ ahetwo hinya wa kũũraga andũ aya, no nao makĩnyiha, makĩneana ngingo ciao igĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Yes, no woneke ta wĩ mũkĩgu, no we ndũrĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ wa Ngai. No woneke ta ũtarĩ raini, no we nĩwe wĩ raini. By the way, to gũkorwo ona wĩragwo ndũcinaga, ũcinaga na ũkahũra rethi na ũkarĩkia, tondũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. To gũkorwo wĩragwo nĩ waritire. Ũũ nĩguo andũ aya merirwo, ritai harĩ mũthamaki ũyũ ndakamũrage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ athamaki marerwo ona inyuĩ mũnyihei hamwe na atumia anyu na ciana cianyu a Zedekia harĩ Nebukadinesaru, to gĩkĩ nĩ gĩkũmũraga kĩmũthamaki nĩ kĩũru. Mũthamaki Nebukadinesaru nĩ ekũmũraga. Ũguo nginya ona andũ aku a bũrũri mere matige gũteta, nĩ tũramenya no ihinda inyinyi tume kĩoho-inĩ. Mĩaka no ĩrathiĩ, na nĩ tondũ wa andũ aya kũnyiha nĩkĩo gĩatũmire mohorwo narua. Mĩaka 70 nĩ ndĩrangona nĩ mĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. No nĩ mĩingĩ mũno ĩ mĩaka ya kĩherithio, no maitho-inĩ ma Ngai nĩ mĩnyinyi, tondũ andũ aya nĩ metaũkirwo na makĩmenya. Tareke tũigue ũhoro wa itugĩ, tareke tũrũge hani twambe tũingĩre o ta ũrĩa tũthomaga reference ya ibuku tũgacoka na thutha rĩ. Haha tũtigũcoka na thutha, tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 27:19. Taingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 19 na twagathoma ta reference. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. No tũrathiĩ ona inyamũ iria ihana Dinezaru mũthamaki wa Babulon atathire nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalem athiĩ Babuloni, mena anene othe a Juda Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Nĩ andũ mathamirio. Na haha nĩho onake Nebukadinesaru ataririkanaga. Ta rĩu niĩ ingĩhĩtia nduĩke nĩ ndathiĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ gĩthirĩ wathiĩ wa nding'ũri. Mũtumia wakwa Reverend Lecho agĩtuĩka nĩ athiĩ, nĩ Bishop Reverend Lecho wathiĩ. No itugĩ iria ahandĩte na itugĩ iria ahandĩte cia hekarũ itithamaga. Na maithori marĩa reke tũhũthĩre njatha-inĩ, maithori marĩa ndanarĩrĩra njatha-inĩ matithiraga. Na kanitha ndwamomũrirwo. Bwana asifiwe sana. Itugĩ itienyenyagio na itimunyagwo, no andũ arĩa marokaga magacuria tawa itugĩ-inĩ icio nĩo matahirwo. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo no kwarĩ na presence ya Ngai, no kwarĩ na ũtugi wa Ngai, no kwarĩ na hinya wa Ngai, na no kwarĩ na ũndũ wa andũ kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũngĩkanyitwo mĩgwate ũgatũririkana. Tũroigĩra ha? Tũroigĩra thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. No hekarũ ndĩatahirwo, no aikaria a hekarũ, aruti wĩra thĩinĩ wa hekarũ nĩo mathengirio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩho andũ meciragia kũraga Stefano nĩ moraga gĩtugĩ kĩa hekarũ. Aca, ũhoro woima he Stefano tondũ nĩ ahurũka, wathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Na Paulo ũmenye okĩte thutha watũmwo, Apostle Paul, na akĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaiguire rũcinĩ gũgĩthomithanio kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ mũtumia ndiramũririkana rĩtwa, agĩthomithania ũhoro wa atũmwo 12. Mahoya marĩa mahoeirwo itugĩ-inĩ, mahoya marĩa mahoeirwo hekarũ-inĩ matiũraga ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau ũnyite mũno. Mahoya marĩa ũhoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya marĩa ũhoeire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njethe-inĩ 44 matiũraga. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona gĩtiathamirio, itugĩ itiathamirio cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ nyumaga ngathiĩ ngatiga kamera ĩno haha ĩrorete o ũguo, nĩ gĩtugĩ gĩa kumagaria ũtheri wa Mwathani. Hwainĩ ngĩũka ngamĩkora o haha, ona korwo nĩ yaragia ingĩmĩũria kamera kwa toimaga haha, ndũthengaga. Ũhoro ũrĩa ĩrakinyia nĩ ĩrakinyia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩgongona gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona athamaki aya Sedekia ona matwara mĩtwe yao mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo, matiatharirie kĩgongona kĩa Ngai, matiatharirie kũrĩa mahandĩte gĩtũngano kĩao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndaiguire mũhunjia ũcio akĩrutana ũrutani mwega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 12. Nĩ thikagĩrĩria tondũ nĩ andũ akwa othe, ngamenya harĩa kanitha ũkinyĩte. Ngĩigua heana ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Roda, no akĩaria ũhoro wa Roda akiuga nĩ tondũ wa gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Roda agĩire nakĩo, na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩkena mũno ndũkarie, warakara mũno ndũkarie. Aigua mũndũ ũrĩa mekũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wake nĩ arekererio, gĩkeno kĩu, Bwana asifiwe sana, gĩgĩkorwo gĩ gĩkeno kĩa magegania. Ta reke ngũhe thiri ĩmwe. Hĩndĩ ciothe gĩkeno kĩanakĩra thĩinĩ waku, rutaga igongona ndũkae kwĩhia. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Sedekia, we nĩ athiĩ na andũ ake, nĩ metĩkĩra gwathĩkĩra Nebukadnezaru tondũ nĩ uge wa Ngai, no na mathiĩ kwao ihumo-inĩ kĩgongona gĩatigirwo kĩrũgamĩte. Kwao ihumo-inĩ itugĩ cia gũturia tawa ciatigirwo irũgamĩte. Mwathani arogocwo. Macitigire irũgamĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũrahanda nĩ kĩĩ, nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũraruta nĩ kĩĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩĩgakuohora thutha wa matukũ maingĩ, nĩĩgakuohorera rũciaro rwaku thutha wa matukũ maingĩ. Ta rĩu tũcũcũ twaku na tũmaitũ twaku nĩ tũkoigaga na cũcũ maitũ arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai, twĩragwo arĩraga agĩthaitha Ngai, aheanaga indo ciake agĩthaitha Ngai. Ciana icio ikohoka kũgweta o ũguo tu. Mĩaka ya thĩna ĩgathenga, mĩaka ya ruo ĩgathira, ona nyũmba yaku gũtoima kũgĩe na ũthĩnjĩri, o kũririkana tu ũthĩnjĩri ũkonekana. Gũtiramakania Caitani aherithĩtie andũ a Ngai mĩaka ĩigana, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuohorwo, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga ĩĩ kana ca na itwarane. Mũthamaki ũyũ Sedekia makĩrwo rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babuloni na mũmũtungatĩre. Yes, makĩneana we mwene ona andũ ake nĩguo matũre muoyo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira nĩgetha ũtũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia nĩgetha ũtũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nĩgetha ũtũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya gwĩka ũrĩa ũrathwo nĩgetha ũtũre muoyo. Mũthamaki Sedekia no ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo gĩtiĩcenjia, ũrĩa wĩra wa Ngai ũrutĩtwo ndwĩcenjia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩwe, gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩ niĩ, gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩwe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ĩtĩkĩra ũhũthĩke ta gĩtugĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ mũthamaki Nebukadinesaru atekũhota gũthamia. Ona ndekĩrire kĩgongona mĩtĩ ya ngingo, ekĩrire andũ arĩa mathiaga thĩinĩ wa kĩgongona. Mũthamaki akiuga hamwe na andũ ake, nĩgetha tũtũre muoyo, rekei tũinamĩrĩre tuohwo macoki. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itugĩ cia hekarũ ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango, Bwana asifiwe sana, ona inyamũ iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ, o icio Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni atathire nacio. Nĩ ũraigua? Atathire na kĩ? Nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalemu athiĩ Babuloni mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Itugĩ ici itiathire, kĩgongona gĩtiatahirwo, no aikaria kĩgongona nĩ matahirwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona hau wagĩtiga, gĩtugĩ gĩa tawa hau wagĩtiga, no gĩgũkwarĩrĩria ona wĩ kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nake nĩ aremirwo nĩ gũgĩcikua, na nĩguo arĩ mũthamaki warĩ na ũkaru mũnene, nĩ aremirwo nĩ gũcikua. Gĩtugĩ kĩrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ta ũrĩa ũcurĩtie gĩtugĩ-inĩ gĩkĩ, ona wĩ kũrĩa ũrĩ no gĩgũkwarĩrĩria. Amen. No gĩgũgũtetera. Ona werwo ũikare ta kĩrimũ ta mũthamaki ũyũ Sedekia, nĩ wega gũikara nĩgetha ũhonokie tũhĩĩ twaku, nĩgetha ũhonokie tũirĩtu twaku, ona nĩgetha ũhonokie andũ a bũrũri waku, nĩgetha ũhonokie kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha honokie ciana ciakwa na mũtumia wakwa, nĩgetha honokie wĩra ũrĩa Ngai atũhete, no nginya ũgaikara ta ũtarĩ mũũgĩ, no wĩ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. No nginya ũgaikara ta wĩ mũritu no ndũrĩ mũritu. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai kana nĩ tũrũteithio. No nĩ rũcinĩ tene gũkũ Kenya. Arabu ũcoke ũkĩre haha na kĩrĩa. Tarĩ ũhoro mũritũ mũno. No rĩu ũgũkĩrorio kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro yaku ndĩgũtahwo. Reke ĩkorwo ĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩega na kĩrũmu. Ndĩgũtahwo. Meciria maku matigũtahwo. Makorwo marĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩa ũũgĩ na ũmenyo. Gĩtigũtahwo nĩ mũthamaki ũyũ Nebukadinezari. Hekarũ ĩno ya Ngai ndĩtahwo. Tondũ nĩ waigua atĩrĩrĩ, itugĩ cia hekarũ iria ciatigarire na indo iria ciarĩ thĩinĩ wa hekarũ itiahutirio. Ũguo hekarũ ĩno yaku ndĩtahwo nĩ thĩ. Na ndĩkinyĩrĩka nĩ mũthamaki Nebukadinezari. Ndwĩkinyĩrĩka nĩ Caitani we. Ndwĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Ndwĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndwĩtahwo. Ũgũtigwo ũrĩ o ũguo. Na tondũ nĩ gũgũtahanwo nĩ mĩrimũ, nĩ gũgũtahanwo nĩ mathĩna, nĩ gũgũtahanwo nĩ maruo, we ũgũtigwo o ũguo wĩ gĩtugĩ kĩa hekarũ. We ndwĩtahwo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ hekarũ ĩtahutirio, na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai, tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa tũrona kana tũraigua. Tũtigũtahwo nĩ mũthiro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũtahwo nĩ mũthiro. Tondũ we nĩwe hekarũ ĩrĩa Nebukadinezari atahutirie. Ndũrĩhutĩkaga andũ marĩkoragwo makarigwo ũyũ ũyũ amonyokagĩra kũ, arabu ũmenye we kwanja wĩ mũceke. Rĩu ta Grace Roman rĩ, we ciĩna kiro cigana? No mũthamaki ndaramuona. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Njoki Rahabu nĩ mũkuhĩ. Ndiũĩ kana nĩ araiharaihire. Mwathani arogocwo. No mũthamaki ndaramuona tondũ nĩwe gĩtugĩ. Aya nĩ andũ arĩa ndĩmwĩra matangĩihũria nyama mũkuhaya. No ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtiĩtahwo. Nĩ mũkwĩrorangĩra thĩ. Nĩ mũkwĩrorangĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgũtigio. Nĩ mũthiro. Nĩ mũgũtigio. Nĩ mĩrimũ. Nĩ mũgũtigio. Nĩ maruo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka mũtahwo. Kanitha ndwĩthio naguo. Na we nĩwe kanitha. Kĩgongona gĩtiĩthio nakĩo. Na we nĩwe kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũheo thiri cia igũrũ o ũguo mũhana. Ngai ndararora saizi, hau mũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora saizi. Ngai ndararora mbeca. Ngai witũ ndararora kana baba wanyu arĩ cibũ. Kana baba wanyu nĩwe Nebukadinezari wa ihinda rĩrĩ. Ngai ndararora ũguo. Ngai ndararora kana baba wanyu arĩ head mistress au kĩrĩa mũthuri ti head mistress, head master. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora kana mamu wanyu nĩ oĩkaine arĩ principal, madam principal. Ngai ndararora. Hallelujah. No we nĩwe gĩtugĩ na nĩ ũkũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Nginya thĩ ĩno nĩ ĩgũkũ notice. Haiya nĩ ng'ania ĩ. Cio tiganai nake ũguo. Na ndũkegũthe gĩthũri uge twaremire nderi to magogo. Ĩ nderi nĩ ndũ. Twaremire nderi to magogo. To na andũ a Ngai nĩ mahũragwo na spirit ya pride. Gĩa na roho wa kwĩnyihia. We nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra kanitha wa Ngai. Na nĩwe ũkũhũthĩka o ũtoĩkaine rĩ. Tiga ũguo niĩ ndĩ mwega. Nĩ ndũnganaga rĩngĩ na mũndũ, rĩngĩ nĩ tũthiaga na Reverend Lecho handũ, ũkaigua twetwo Theophilus. Nĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu, ũkamenya haya anga no tũrakũra no tũramenya kana we ndũkĩrĩ handũ ũĩkaine. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ũguo rũgama wega ũtarĩ na guoya na ũtegũthangania tondũ igũrũ nĩ rĩkũĩ. Na we nĩwe gĩtugĩ kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nĩwe gĩtugĩ kĩa hekarũ. Alafu ndũĩkaine. Ndĩrenda gũkuonithia ndũĩkaine. Ndakwĩra niĩ nĩ njũĩkaine gũgũkĩra. Nĩ ti andũ agima ũtũnganaga na twana. Theophilus, Pastor, Bishop, ũkoiga haiya hau hena twana twĩrĩ tũnjũĩ. Mwathani arogocwo. We ona ndũngĩhĩtũka handũ ũguo wĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ mũndũ. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndũgathenge raini-inĩ yaku ya cioneki na iroto. Ndũgathenge raini-inĩ yaku ya kwarĩrio nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũĩkaine igũrũ. Ona no ngorwo ndikũĩ. By the way no tũtũngane ũnjĩre ũkoragwo ũhoro-inĩ na njage gũkũmenya. No igũrũ nĩ rĩrona gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa wĩra wakwa. Ũguo ndwĩtahwo nĩ Nebukadinesaru na ũkaru wake, na ũtonga wake, na bũthi wake. We ũtahĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ twaiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Tareke tũtare indo ici ciatigirwo. Ũnjĩre we ũkwenda gũkorwo wĩ kĩinĩ. Haya. Nĩ gũkorwo mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Ngwĩciria hihi nĩ itangi rĩa kanitha, no nĩ ngũcoka ngwĩre meaning ya karia ga gĩcango tũgĩkinya haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ona inyamũ iria ihana ngari. Nĩ nyamũ ciho ihana ngari cia gũkururia, cia gũthakaria, cikorwo cia gũkururia nginya rigico na mbarathi na maũndũ ta macio. Ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ indo nyingĩ. O icio Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni atathire nacio, we ũrĩ ũmwe wa arĩa mategũthio nao gwĩkĩrwo mĩtĩ-inĩ ya ngingo. Mwathani akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mategũthiĩ kũinamĩrĩra gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ indo mũthamaki atigire. Nĩ atigire hekarũ, nĩ atigire indo cia hekarũ, harĩa maithori mathiaga magaitwo nĩ atheru a Ngai. Harĩa mathaithana mathiaga makarorio nĩ atheru a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu tareke ndĩmwĩre wĩna mĩaka igana rĩu we ũthomete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kotaramenya no ũrakũra. Ta hũrwo mbica ya rĩrĩa twambĩrĩirie na rĩu na ũcoke ũhũrwo ĩngĩ ũmũthĩ. Make sure nĩ wahũrwo mbica ũmũthĩ, wamĩiga tu we. Na wandĩke ndĩti. Thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 ũkarora wone haiya haha kadekĩraga atĩa. Ta rĩu andũ aingĩ marakaragio nĩ tũbica tũu mwĩtaga TBT nĩ tondũ wa ũrĩa mwekagĩra. Niĩ no ndageragia we gwĩkĩra wega ona he twĩho tũtũmagwo rĩngĩ nĩ Reverend Rachel twakwa ũkonaga mũthuri ũcio nĩ ageragia gũthera no arĩ na kĩmũbuto kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩoba saici we. No hĩndĩ ĩyo menye kĩhunjio kĩarĩ igũrũ mũno tũtingĩekĩrire tũbaibũ. Ũhũrwo kabica ũige tondũ ũgĩtungata rũciũ nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ kabica gaka ndahũrirwo mĩaka 20 mĩthiru na ndekĩra ndathikagĩrĩria kiugo. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku ũkĩũneana kũrĩa wagĩrĩire, ũkĩũheana kũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ũhũrwo kabica ũmũthĩ ũkaige na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ na mathaa marĩa ũkũhũrwo kabica kau ũkaige wega na ũmĩandĩke mbica ya kĩririkano gĩa kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai ũgacinyitithania na iria ciothe wahũragwo wĩ secondary nginya rĩu ya ũmũthĩ. Rĩu na rĩu ĩno ĩna ũrutani wa Ngai ũhũrwo nayo na ũige wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhokerwo hekarũ ĩno rĩ nĩ ũkoigaga haiya nĩ ndaigua, ona ndũkamenya ũkĩhokerwo wĩra nĩ ndaiguĩte ũndũ ũyũ atĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera atĩ niĩ nĩ niĩ matigari ndikũreka wĩra wa Ngai ũthũke. Ona niĩ nĩngũhũrwo kabica ndiũĩ no kabica nĩ ekũhũra ndĩkaige na ndĩkandĩke ndĩti ya ũmũthĩ tondũ mĩaka 70 ĩkiuga ĩthire rĩ. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩna mĩaka 20 wakorwo na mĩaka 90 no ũgĩkinyia mĩaka ĩno 90 rĩ nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Arabu we ndũgũkũra ũkũrũ wa ũrimũ. Haiya ndũthome maandĩko ũigue andũ ta Joshua andũ ta Jefune na Caleb mena mĩaka 40 ũrĩa matũraga na mena mĩaka 40 magĩthiĩ kũgaya ithaka rĩ atĩ marĩ na hinya o ta ũrĩa marĩ naguo na mĩaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene rĩera. Ti ũguo atĩ mũthia njimu ngagwĩka atĩa ngagwĩka atĩa ngagwĩka atĩa ĩka ciothe. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩwe ũtũragia, Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra na Ngai ũyũ nĩwe ũgũkũmenyerera. Ũgĩkinyia mĩaka 90 ũkoigaga atĩ haiya twarutagwo atĩrĩrĩ ũhoro wa indo iria ciatigarire cia hekarũ na ngĩrwo niĩ nĩ niĩ ũmwe na nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia atumia arĩa nyinyi, nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia anake na airĩtu tondũ na niĩ nĩ ndaiguire ũhoro. Na ndũgacererwo nĩ ũrutani na ndũgacererwo nĩ mahinda na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrute love offering ya wendo wa Ngai ũrĩa kwendete naguo. Just only love offering ũguo tu. Ĩre Ngai Ngai nĩ thengiũ ndona nĩ ũnyendete na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta. Ũgũtindĩkwo nĩ wendo ũyũ wa Ngai ũgũkinyia harĩa arenda ũgũkinyia tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũkwenda kũmenya kana ũkwenda gũkorwo ũrĩ itangi rĩu rĩtagwo rĩa gĩcango na nyamũ iria ihana ta ngari. No indo ici ciothe tondũ nĩ cia hekarũ rĩ rekei tũciamũkĩre na ikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ igocithie Ngai. Ngari ũheo cia gũtungata itangi rĩa gĩcango andũ nĩ methambagĩra moko ho nĩ methambagĩra magũrũ ho. Ngai akũhe mũgũnda mũnene na mwariĩ wĩna nginya njũĩ cia kũbatithanĩria ũbatithagia andũ kũu. Kana ndũrona ta ũngĩamũkĩra kĩndũ ta kĩu, ũrona tarĩ iroto, ndũrĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nĩwona ngurubu-inĩ ĩyo ũkoragwo thĩinĩ wayo Milka Gĩtaũ mekwambĩrĩria gũgwĩta pastor. Na megũthiĩ ũguo magwĩtĩte pastor, ũigue nĩ waitĩrĩrio maguta. Harĩa honekaga ta hatarĩ ũhoro hena ũhoro. Ũrutane, ũkarutana, ona ũkaigua andũ makiuga twetereire pastor witũ oke nĩgetha atwĩre ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie. Ũrutani wambĩrĩrie kahora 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 kahora. Niĩ ũguo ndĩrakuoya tiguo igũrũ rĩrakuona. Igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ muohore. Igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ ũgũtĩithia Ngai, wĩ mũndũ ũkũgocithia Ngai. Na ũnyite ciugo icio na ũrũmie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũtungata Ngai inyuĩ. Mũgũtungata biũ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Na nĩ mũroneka nĩ muohoretwo. Nĩ mũroneka nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ inyuĩ itugĩ. Na itugĩ ititahagwo. Bwana asifiwe sana. Hekarũ ndĩtahagwo. Ũguo ndwĩtahĩka. Asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na wendo ũrĩa muonanagia na mũheanaga naguo Ngai witũ aromũririkana. Ũhoro wa love offering ti ũhoro ũbangagwo. Ti Sunday nĩ ngaruta love offering. Wĩ thĩiniĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩteithio nĩ Ngai, love offering nĩ ya hĩndĩ ciothe. Na to ũmũthĩ nĩguo ũndũ ũcio ũkũrekereirio mũno na ũrekereirio mũno, na ngamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kũrekereria ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime mũno. Na love offering ndĩiragwo, aca. Nĩ wendo, ũguo ũrutaga kĩrĩa wĩnakĩo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkinya lebo-inĩ ĩyo ũkinyĩte, no matikinyithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo wĩ gĩtugĩ tawe, no matihetwo wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo nĩo matigari, no moigaga na kanua. Nĩ kĩritũ, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa time, ũhoro wa itangi rĩrĩ rĩtagwo Karia ga Gĩcango nĩ taho Mũisiraeli ethambagĩra akĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ. Ũhoro wa gĩtugĩ kĩa hekarũ menya gĩtiahutirio nĩ Nebukadinezari. Bwana asifiwe sana. Ũguo hekarũ ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo. Itugĩ ciacio ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo. Matangi maya matigirwo o kũrĩa maigĩtwo. No ririkana kũu matigirwo kwarĩ kwamũrĩre Ngai. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa kũrutĩra magongona. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa gũthiaga kũgocera Ngai. No arĩa mathiaga kuo nĩo mathire kũneana ngingo, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Kĩgongona gĩtiremaga nĩ mũndũ ũremaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiaganaga nĩ mũndũ waganaga, gĩtiĩkaga wega nĩ mũndũ wĩkaga wega. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa gĩtangĩhutĩka kĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩhutĩka na ĩrĩa ĩtekũhakĩka gĩko warũgama wega. Ũririkane Petero agĩkana Jesu Kristo nĩho twambĩrĩirie. Ngoro-inĩ yake ndathũire Mwathani, no situation ĩgĩtũma oige ũrĩa niĩ ndimũĩ. Na ngwĩrire ahanire tarĩ toro, ũguo nawe ihinda no rĩgũkinya warahũke, ũigue, ũmenye, ũnyite. Na ndakũhe ũhoro wa ngũkũ, ndakwĩra ngũkũ nĩ kwarahũra yarahũraga. Petero arĩ toro, agĩkanio rĩa, agĩkana rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngũkũ ĩkĩgamba, akĩarahũka. Aririkana nĩ erĩtwo ũguo nĩ Mwathani. Nĩ ũhoro mũritũ, Bwana asifiwe sana. Akĩinama akĩrĩra. Maithori macio aitire marĩ maithori ma ruo, maithori ma kĩeha, maithori ma gwĩtigithũkania. Na ndaimono itiamũtigithĩirie, ciathire moko-inĩ make na rũhiũ, igĩtinia ngombo gũtũ. Jesu akĩmwĩra cokia rũhiũ njora. No Roho Mũtheru oka, Bwana asifiwe sana, kinya maũndũ marĩa marĩ maritũ magĩthomithio kahora, makĩrutwo kahora, nginya handũ hakinyire ha gũkua gwake. Akiuga niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na ndakwĩra o Petero ũrĩa wakanire Jesu maita maigana, o Petero ũrĩa woire rũhiũ kwanja kĩgongona-inĩ kĩa Jesu akĩnyitwo, agĩrĩtwo nĩ makanga, o we ũrutani ũkĩingĩha ũkĩmũkĩra. Akiuga rĩu tondũ nĩ mwakĩnogio nĩ ũrutani, mũtikanyambe niĩ ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta twĩ toro, twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta tũtaranyita, no Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu, egũgũthomithia kahora kũrathiĩ ũũ. Andũ angĩ mekũguũrĩrio maũndũ maya na cioneki, mekũguũrĩrio maũndũ maya na iroto, megũtarĩrio me wĩra-inĩ, megũtarĩrio me kũndũ gũtiganĩte, me biacara-inĩ ciao, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio na nĩ mũkinyu. Ngai witũ amũhũthĩrie, na Ngai witũ amũhe Roho Mũtheru na amũtaũrĩre nginya maũndũ me thĩiniĩ mũno. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, ũmenyo wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, no nĩ ũhũthaga nĩ kũigua ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka. Ũkamenya ũndũ ũmũthĩ, rũciũ ũkamenya ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgataũkwo ũndũ ũngĩ, ũgoka ũhũthĩirwo nĩ maũndũ. Ũkĩgimara kaĩ ũkamenya, tũkĩgimara kaĩ tũkũmenya, Mwathani arogocwo. Tũgĩkũrakũra kĩroho kaĩ tũkũmenya, tũgũkora haiya ona tũrakĩhota rĩu ona ithuĩ rĩu gũtaũra kiugo kĩa kĩrĩa ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Roho wa Ngai agakũiyũrĩrĩra, agakũiyũrĩrĩra kahora, ndũgakorwo na ihenya, na ithuothe nĩ tũgũtaũkwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria ũũgĩ wa thĩiniĩ mũno wa ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmũtige moko-inĩ ma our mom kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtikĩonane hwaĩ-inĩ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyoke kana kĩga kĩmwe icikĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie Nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo. Ngai witũ, ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte. Amũkĩra ũgoci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo, mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgoci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. You are Alpha, Alpha and Omega. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Goocai Ngai witũ, goocai, goocai Mwathani wa theru. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria, Ngai hũthĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ: Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria, arĩa othe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova, ingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Jehova, maririkane. Jehova, mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.